muogoswe na Mwenyezi Mungu. Semeni ya nini? Amina. Nao baki na Mwenyezi Mungu na baraka tele. Bye bye. Rucio no muthenya Jomwa Nyathira. Thank you. Gutige moko-ini mega muno ma mundu gwitwo Baba Njoro akumenyithia maria magitida makihanika because ni saka mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twihaha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ Inoro ũhĩge nakae mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Igacagua guthima na icoka ciake guteti na President William Ruto mwena wa Karaũka ũrĩa Nyandarua. Nyũmba ya ngorofa nĩ ya mamoka mwena wa Highrise Kĩbĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na wici wa mbombo cia maĩ kwehĩrĩria mwena wa igegania kũrĩa Gatũndũ Kĩambu. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita. Mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa Mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. Sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Joroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura zetu. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue, ninakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Kaiwo ruo na ndoni ruo na nyi kwa jadera higa nginya na kuburi ngagikoma no ugikihingũrĩrwo. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mukĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na mere mũtukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa Karaũ Nyandarua kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte ndarabatara mburũka kana mbĩrathi cia kũmũteithia gũkinyĩra kura cia mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Oigĩte ndũgũ yake na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ ya mĩaka mĩingĩ, na ũguo ndĩgũthagwo nĩ amu akĩakia ũteti kuma gĩtaro-inĩ kĩu. Onekete gũcokeria mũnini wake wa tena Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa augĩte mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ wathengirie President Ruto ngoro-inĩ ciao. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita. Mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa Mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki, mimi nimetengeneza na watu wa Mlima hii, sio urafiki ya siku 2, 3 ama 4. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa Mlima. Mimi I know how to work with the people of Mlima. Akiaria hĩndĩ ya mĩthia kugira ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Karaũ Nyandarua David Njuguna wa Kĩaraho, President ningĩ nĩeranĩire kũrĩkia mĩako ya barabara iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari yake kaunti-inĩ ĩyo. Oigĩte thirikari yake rĩu ĩna mbeca cia kũrĩkia barabara icio iria ikoretwo ikwamĩte kwa ihinda iraya. Watu wa hapa, mimi nataka niwaeleze vile vile, wakati mmoja nilikuja kwa sababu nimepatiwa orodha mrefu ya zile barabara mimi nimezungumzia, na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema, sio mtu mwingine, ni mimi. Na mimi niko na akili ya kujua vile nitafanya hiyo barabara mpaka ikifika mwaka ujao mimi nitakuja kufanya mtihani, na hiyo mtihani mimi nitapita. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na kiaria hĩndĩ ya igongona rĩu mũnini wake wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua nake nĩorotete President nĩ kũmũkuruhania na gũtheremia ũkabira bũrũri-inĩ. Gachagua erĩte President mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wa mũthurire ũkĩmenyaga wega ndoimĩte kĩrĩma-inĩ na ũguo nĩ mahĩtia gwĩta mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ akabira. Rais, sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Joroge,
ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze. Wewe unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho. Na kuomba from today, my brother William Ruto, ukienda kwa Wajaluo, hapana tukana sisi ati sisi ni wa kabila. We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu. Tukakupatia kura zetu. Tafadhali na kuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa. Onige Gachagua ni acakaĩte gũcokereria kwa Joyce Ibango akĩenda president kwambĩka kambĩini ya kũnina njohi o kĩrĩma-inĩ, akiuga wĩra ũrĩa arutaga rĩrĩa arĩ mũnini wa president wothe nĩ waharaganirio. Rais, nilifika hapa jana, akina mama wakaniambia nikikuona nikuambie, tulikuwa tumemalizana na vita ya pombe. Ile pombe ya kuua watu imerudi. Imerudi haijarudi, inaua watoto wetu. Juzi nilisikia ukisema niliharibu, lakini vile niliondoka mwaka moja unusu, ungekuwa na nafasi urekebishe. Hii pombe inaua watoto wetu. Tafadhali tunakuomba, kama unaweza, kwa ile muda umebaki ya mwezi 14 kwa ofisi, urekebishe, tumalize hii pombe, watoto wetu wasipate shida. Na hĩndĩ igongona rĩu nake seneta wa kaunti ĩyo John Methu onake nĩ orotire president akiuga ta mũng'ethanĩro matiramakio nĩ njama iria ikoretwo kana iria ikoretwo igĩthugundwo gũthũkia mĩcemanio yao magĩkũwa irathugundwo nĩ mwaho wa thirikari. Na ile maneno mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleza mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo mheshimiwa rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie, mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu mheshimiwa rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Aya, tukitigana na macio matinda kũrĩa Karaũ atĩ nyũmba ya ngorofa nĩ yamomoka mwena wa High-Rise Kĩbĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na maobitha a mũtharaba mũtune magĩteithania na honge ingĩ cia ũhonokania nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũcio gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania. Ũhoro makĩria ugĩte kũrĩ na andũ mahatĩte matigari-inĩ ma nyũmba ĩyo, mĩhang'o ya kũmahonokia ĩgĩthiĩ na mbere. Ndeto icio no tũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nacio thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro. Tuthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Bernard Cheriot ũrĩa wakuĩrĩire thero-inĩ ya borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩngĩti kũrĩa kũrĩ Soi ya mũhuro wonanĩtie arakuire kumana na nguraro citiganĩte mwĩrĩ-inĩ wake. Ũthuthuria ũcio ũratabanirio mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ nĩ mũthũrimu wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Titus Gũlũngũ, akiuga nguraro icio ciumanĩte na kũhũrwo mbara kiũndũtho. Na rĩu andũ a bamĩrĩ ya Cheriot marenda ũtuĩria wambĩkwo na gũtacũkia makinya make watho kũrĩ maobitha a borithi arĩa maracukĩrwo kũgera ngero ĩyo. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa Ole Nguruoni kũrĩ Soi ya mũhuro nĩkuo andũ a bamĩrĩ ya Cheruiyot, arata hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ maragomanire hwaĩ-inĩ wa ira mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Cheruiyot ũrĩa wakuĩrĩire thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Keringet. Ndagĩtarĩ Titus Ngulungu ũrĩa ũratongoragia mĩhang'o ĩyo akiuga Cheruiyot akuire kumana na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake iria ciaumanire na kuhurwo ohetwo moko na maguru. Nimeangalia huko chini kama alikuwa amefungwa na kitu kama panga kama kamba, alafu wakati nimefungua kichwa nimekuta brain imeumia vibaya ambayo tunaitanga contusion. Alikuwa na subdural hematoma ama damu ilikuwa imenganda huko ndani ya ubongo, so that was the cause of death.
na hiyo ndio tume document, na walikuwa hapo na wakaangalia na wakahakikisha postmortem imefanywa kwa njia iliyo ya kweli. Andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ magĩtongorio nĩ mũtumia wake Shandevin Chebet mathingatĩte kĩhoto gĩkorwo gĩgĩbuatwo nĩguo arĩa matũngĩrire Cheruiyot ngero ĩno ya ũnyamũ arĩ moko-inĩ ma borithi makorwo magĩikio ngono. Nataka uchunguzi ifanywe haraka nijue nini liua bwana yangu huko Keringet police station. Sasa ile tulifika huko Keringet walituambia bwana yako ako huko hospitali. Tulifika huko hospitali bwana yangu alikuwa amekufa. Ugeo ta uyu uri na huraniri a ihoto cia umundo kaunti-inĩ ya Nakuru arĩa marenda maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Keringet mathuthurio oreo. Tulikuwa last year na mambo ya Ojwang ambaye pia alikufia katika cell na tukaambiwa ya kwamba aliweza kujipikisha kichwa. Nimeuliza na nimeambiwa ya